Goko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, ne gukunyitana. Uhoro uyu wekikire kuria Minnesota USA, fraud iria yekikire ya mabilioni ma mbia na thutha wa uthuthuria gwikwo ni borithi ya kuria USA kana FBI. Ne gwatwikire atiriri ati mbeca icio gwatwika ati cirafund daycare kuria USA agana kinaki ciokire kana ciarehirwo bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ arĩa marehire bũrũri-inĩ wa Kenya mokĩte ku invest, kwĩna mamall makĩtwo, kwĩna ma apartments makĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya through mbeca icio na thutha wa investigation gwĩkwo. Rigathĩ wa Gachagua nĩ aririe mũthenya wa ira na thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kwaria, regime ĩno nĩ ingĩrĩtie heho na njĩra nene mũno na nĩ mambĩtie kwaria. Rigathĩ wa Gachagua araugire atĩa? Rigathĩ wa Gachagua ararĩngire ũũ kana icio nĩyo allegation enacio. Number one, ati mbeca iria ciahũthĩrirwo gwĩka campaign ya KK government ati nĩ mbeca icio. Mbeca ici USA yugĩte nĩ gũcigĩra kana USA maugĩte mekũgĩra icia Minnesota ati ciatũmĩkire gwĩka campaign ya KK government. Rigathĩ wa Gachagua agacoka akauga atĩrĩrĩ ati mũndũ ũrĩa nĩye mũhusika mũkuu mũcumarĩ ũcio ati nĩye akĩte mall ĩno Eastleigh, the biggest and largest mall thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na East Africa. Ati mbeca icio ciaumire Minnesota nĩcio ciakĩte mall ĩyo. To ũguo tu, ati gĩtang'a gĩkĩ na nĩye mũcukio mũkuu nĩaratũmirwo nĩ must go ati niye ararehe mũcere duty free kana ku import mũcere duty free na kũrehe bũrũri-inĩ wa Kenya. Ati nĩatũmirwo nĩ must go ku import mũcere duty free. Icio nĩcio allegations Rigathĩ wa Gachagua enacio. Na Rigathĩ wa Gachagua akauga ũũ ati kana akoria president wa America wa USA Trump ati agĩra andũ aya ũrĩa agĩrire president wa Venezuela ati matikabi gũbuata process ĩrĩa ĩbatiĩ gũbuatwo tondũ must go nĩmekũhũthĩra igoti na akauga already must go nĩambĩtie kũhũthĩra igoti ku block mũndũ ũcio oke agĩrwo. So mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akauga ũũ kana akoria Trump ati eke ũrĩa arekire kũrĩa Venezuela moke amagĩre ati kũhe rũtha ũũ kana ũũ. Na thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kuuga ũguo, CS ũgwĩtwo Rick Kinyanjui nĩokĩte na karia na kauga na rĩu tarathaitha Gachagua akĩra Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo ati aca onawe ithe ndwarĩ deputy president thĩinĩ wa thirikari ĩno. Rick Kinyanjui akariganĩrwo atĩrĩrĩ ithe maitia impeachire Rigathĩ wa Gachagua. Acoka akauga atĩrĩrĩ ati aca ũndũ ũcio no cause maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ati no rehe disability thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No rĩrĩ andũ aya magĩka maũndũ maya mothe matiamenyaga kwĩna ũgwati mbere. Akĩraga Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ ati ndagĩrĩirwo kũhũra politics ciuhana ũguo, we have a country. No rĩrĩ nĩkĩ ma impeach Rigathĩ wa Gachagua ati ndagĩrĩirwo gũkorwo rĩu nĩ kũ revenge. No atĩrĩrĩ mamũ impeachire nĩkĩ? As we speak niye opposition leader, they impeached him. Matienda arie maũndũ maya yet mamũconorithirie mũthenya makĩmũimpeach mbunge na senate. Yũrĩa Rigathĩ wa Gachagua augĩte then nĩngũka ndĩmũrehere ũrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo Rick Kinyanjui andĩkĩte akauga. Ĩno video ya Rigathĩ wa Gachagua, ladies and gentlemen, na mũtikarĩganĩrwo nĩ gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Nikimalizia pale Minnesota US kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa ikaletwa hapa Kenya. Wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh ilijengwa na hiyo pesa.
Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha, lakini jana rais ameshinda akifanya mipango vile mahakama itazuia hiyo watu kuchukuliwa. Kuna ile process inaitwa extradition. So rais anapanga wapewe court order wasiende, na mtaona watapewa court order huyo mwenye hiyo mall because America wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and guys, ucio nĩ Rigathi wa Gachagua, mũndũ ũrĩa maugire mekũ impeach atĩ ndekũnina wiki igĩrĩ atathirĩte, na ũndũ ũyũ Rigathi wa Gachagua agatuonia atĩrĩrĩ nĩkĩo gĩtũmi Shumari mena hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa regime ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Atĩrĩrĩ, hau thĩ wa video ciakwa ithe ndiamwĩkire video ya Mũsomali aramikaga akiuga nĩo mabandire thirikari ĩno. Simwekea video hapo chini na angĩkorwo ndũmĩonete and watch your video. Mũsomali akĩraramika mũtongoria leader hiyo nake ũrĩa arĩ Kenya njui augĩte tondũ nĩ kũrathi nĩ gũkũnyitana na njĩra nene mũno. Mũndũ gwĩtwo Rui Kenya njui augĩte ũũ: the DCP leader has been quoted requesting the intervention of the USA to investigate Kenya's leadership of allegations of sponsorship through funds linked to Minnesota fraud case. Never mind its own the very party he was the running mate. Ati akariganirwo ari running mate na party ino, but they impeached him. They impeached him. So while the promise of investigation does not belong to me, the sheer lack of wisdom is failing to distinguish between political differences and matters of grave international significance is alarming. How can a leader seek to throw his own country into deep and merely to score personal revenge? This brand of politics is retrogressive and dangerous. It reflects low greed and naivety in handling matters that could have potentially catastrophic consequences. Anyway, ageria kuga atiriri ati Rigathi wa Gachagua ati how can a leader seek to throw his own country into the deep end merely to score personal revenge? Ati Rigathi wa Gachagua ni wikia aenda wikia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa irima igetha eke revenge kana igetha ereanirie. This brand of politics is retrogressive and dangerous. It reflects low grade and naivety in handling matters that could have potentially catastrophic consequences. No gori kĩũria kĩmwe magĩka maũndũ maya mothe andũ aya matiamenyaga Rigathi wa Gachagua is the opposition leader. So marenda akire agarĩkia kauga ũũ na rĩkĩtie na thimũ. To such people we say a child can play with its mother's breast but not its father's testicle. Ati mwana no athake na nyondo ya mamu wao no ndangĩthaka na kĩ gĩa baba wao na kĩomboyo gĩa baba wao. Ithe mũtiũĩ kĩomboyo wa Mwea endagia kĩ? Ati kana no gathake na nyondo ya mamu wao no mwana ũcio ndangĩthaka na kĩomboyo gĩa baba wao. Ũguo nĩguo Rikinya njui arauga. But he forgets this is a person they impeached na makiuga egũthira thikũ igĩrĩ. As we speak, Rigathi Gachagua is the leader of opposition. As a leader of opposition, what do you expect? Ũyũ nĩ mũndũ mwaconorithirie mwenda rĩu hingo mwanyitwo nĩ ngori amũhuhe
No, Gachagua ti mundu ucio. Gachagua atapelekana nyinyi vibaya sana. You did one of the biggest mistake. Wiki Gachagua ja. Andu amaugire rigatho wa Gachagua ateyonirio. Aimpecho. Nio mekire mahigishe Kasongo. Now, he's regretting. Huko, neko podcast. Mwani manyu maiko, inyue, mwanatia. Thank you, gama tina mwathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.